Kìhiko nĩ wĩra na nĩ wĩra kĩrutagĩrwo, na rĩrĩa kĩarutĩrwo wĩra mwega nĩ kĩrutaga wĩra. Focus ĩrĩa nene itũ ona tũikaraga na andũ arĩa angĩ yagĩrĩire gũkorwo in our spouses. Stay loyal to your spouse and connect with each other despite any issues. Kwĩna moritũ maingĩ mũno mekuo, no mũndũ ũcio Ngai akũheire no mũhotane. Ũrabatara ku understand mũndũ ũcio endaga atĩa, okagĩra ha, mũndũ ũcio no mũhotane, nĩwe Ngai akũheire. Na mũndũ ũcio nĩwe choice yaku ya mbere. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩ concentrate nake. Ũtigane na tũndũ tũrĩa tũnini tũmũgiaga. You know, tondũ gũtirĩ mũndũ mwega igana kwa igana. Ndĩ atumia nĩ mindsetanaga. Ũikanagia atĩa na mũnyui wa thigara? Githĩ ti ũhoe Ngai biũ wĩhinge. Hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte, ũkĩhingũra, aranyuaga pagiti mwaka nje igĩrĩ. Nyoto wake ũkaneneha. Ũkĩmũhikĩra nĩ woĩ nĩ mũnyui wa thigara, kirĩrĩria kaũndũ kau. Ona ũkĩmũhoyagĩra, na ũkĩmwaragĩria, na marĩa mangĩ. Atĩ mũthuri wakwa nĩ mũnyui mũno. Ainũkaga thaa thita cia ũtukũ, gatha Ngai na ainũkaga. Kwĩ matainũkaga. Kwĩ mahũraga thikũ ithatũ ndoĩ we kũ, na nĩ ahoretie thimũ.